Konyo ukenagio ni wira wa gutinda ukihata guku. Ningiri urajia kwaria horo wa mawira na andu. Muthia gitigire aturimira indo ici ciothe ri cigathie kwa waku. Ni mundu akaguru kambagiriria uguo. Ndakwirwo conoke muno. Utajua ujui. Konyu ri ku muthi araguthukira. Na ni ndakwenda ngihota ringi riu. Na ici ndangigeria. Ino nyumba ni egucoka. One. Njorogere ke ngwire. Ni uramenya kwa we mundu afata muno we. Aya di he. Riu mundu ekwihitha ku niguo kamanda mugaga gakwo karehete thina. Ndurenda njikare guku urenda nyumethie niguo rehe muhiki ungi guku. Tamakawe no tuma mundu gya ndakahika. Tondu niki? Ni uyu uraigatire waceka witu uramucokia mathina-ini. Ngucanurire na niguo rahitukite kigeranio kia mbere ukaigua ri ugacanuka ri. Muhai kila saa. Wene ndaigua we muroge we. Wona korwo andu no kuhitania mahitanitie ri. Niwe maundu ni kwario maragio. Moyo matia kunjirani uguo ni uratuma makiru njire uri urenda tondu nayo. Riu no ngime kuria nguma njuke na itheru tare uma wa caimu. Yani wathondekire uthukuru nyarangira muturire uguo. Kaini tari baba itu. Wangenia maidia. Kama ndiriga ndina mutumia bata uguo. Mutumia waku uromenya. Uguo raria ndungiraria. Na ndukimenyete ni ugukimenya. Ndukamake. Thina nduri miri. Mubagari na waje waigire na mbeu ti ya Kenya kimo. Ndio na kwiragwo na ndiri ime. Nema. Ngwiraga maundu marito hari. Menda andu igana. No riu jamba ri. Mundu urahe horo wake ri. Ni mundu mwega. Oi ginya ni wathie. Niki wakionekana wina meciria maingi uguo. Rujo ti muhotho mani. Au.